ta tutaririe karati igethagwo atia kuringana na ujuzi uria rutu naguo wa kugetha karati ri kwa hinda riri ri tutire turakinya kiwango kiria atigia kuhuthira machini ko turahuthira manpower na ni andu mamunya karati gaka makagucia karati gaka kuma tiri-ini na riria marakamunya nio maselectaga first stage nio mekaga kindu gitagwo sorting ya mbere sorting ya kere ni ri ko hindi akari koroga githambio ningi no ya mbere ri nio mathura karia kagireirwo no ngirora guku thi ni ukuona gwi karati gatigitwo kage ni under size kage kena disformation kage ni gathiaga kuriria ihinda gagatuka koguo tumunyaga na andu magikiraga marebe-ini macoka maitirira makoni-ini mayorona riu nigetha riu mundu aririhwo na ikonia riu amunyire ndariguo ndakira ndeuria atiriri riu karati ino ingi yothe yatigara guku thi ri igucoka yuke irogotwo ikana gugucoka guthiete tondu ndirona guku ni matigite karati nyingi muno ino iguku karati ino itigarite guku ri irigagiria gutuika waste tungimirora maita mere ni waste he murimi tondu ungikoi murimi na nduri ng'ombe ri ni cia jirani cia kiria hari we ikiriki ni waste tondu na mwenderia no ko wina ng'ombe ciaku ri ti waste tondu irio cia ng'ombe ciaku koguo ni urimi urenda gwibangwo wega no ikorwo irio cia ng'ombe na ni kindu nginya kiigika silage-ini thoko ya karati ihana atia guku riu kwanja mwena wa Eastern Africa riu guku turi in fact thoko ya karati ona korwo ni hakoretwo na input njega ya thirikari no rori mwega wa thirikari wa commodity teno irarehe economy nene muno thiini wa Kenya tiga Mau na tiga Naikuru Kenya as whole ni koragwo ina mbeca nyingi muno irauma nja wa bururi uyu tondu kungikinya karati ino arimi aria me Mau ni mahota kurwara gugutwara ngari 30 wiki imwe gutwara thiini wa thoko ya Kampala Uganda na ngari iyo imwe ina tani 13 koguo multiply tani 13 times that ni metric tons koguo na product iyo ndina thie bure ku yathi kuria nerehe profit thiini wa bururi uyu koguo ni market-ini itu wathi Tanzania na kono guthia almost 7 trucks every day season-ini tondu he season ira turutaga na Tanzania acio ni season ni mari maona kaona kuone koso he ndi tutwaraga Ethiopia gogo Ethiopia nao ni makuaga kuma ngari 4 every day so na karati gaka ni karati kagikite kena market njega na karati kara tutwaraga Uganda macoka magari pack maka grade magatwara thiini wa market ya Southern Sudan tondu mateithitio ni thirikari ya gukinya ku no ithuĩ riu niho tutari twacamania na ona governor witu kiuria kiu ni tumakagio ni muno niguo tondu kiria kimunyitiriire muno guku ona Mau kiria kiagite ukora ni ukora uthirite Mau na area ona andu ingi maumite kundu kuingi maoka Mau ni undu wa urimi wa karati no tutire tuona mundu uroka ecirie uhoro wa arimi aya karati gaka handu aka kiambe kathii Uganda Uganda thi ndakiona faida nigetha gathii gatuika gakinya Southern Sudan na hau ndiho ngwenda undaririe riri uhoro wa haria mwanyitanira na Equity na uria mwahota gukorwo mukirutithania wira riu thutha wa hakwa nie kuga kwambia kurima ni ngwirire ndambitie na mathina maingi na gukorwo kila kindu ndirahuthira no ngomborire na ni nyambirie kwaramia urimi ri ni ndambirie gubatara atiriri ngakorwo na indo ciakwa cia kuruta wira ngorwo na itinga ri kurima ngorwo na ngari yakwa ikumiria na ngorwo nginya na ngari nene ikota kuma ukwithie nginya Tanzania kana Uganda so no nginya tungingirania na andu acio megutwo Equity tondu ni andu makoretwo mari andu ega muno mateithiririe turi arimi magatuhuthiria njira cia kuona mathiri no ikahinda karariho mundu wa kuga uhoro wa kurima murimi aramenyeka ngano wa macani na kahua cio no nga mangiretirwo tondu thathaite ni gucoka manyite rehe no riu aria Equity ni undu wa ngwataniro itu nao na gutwarithania nao na kumenyana muno koguo Equity ni tukoretwo tutwarithanĩtie nao muno magatucerera in fact nginya magatuikagira micamanio na ndikagirwo na Ikuru igoka tugekira guku migunda-ini ehuana sherehe nene muno makageria gututara ki business kono magoretwo magituhe maroni na maroni mau magakorwo me asset nginya micii tu nayo riu turi andu mena micii yao turekua na ngari citu turi arimi maragitamburika no gutamburika na kuria ni Equity tuteithĩtie muno hihi ta tutaririe ni makurituhiirie riria waugire ni ukwenda guthie kuoya itinga kuoya rori ona riria wagikinyire gwaka nyumba in fact ona gutiri andu maheanaga roni na njira ya raithi ta Equity twambanirie nao nie ndambanirie nao kundu kuraihu muno no andu aria hau tukinyite gutwarithania nao ni andu makorwo nginya na mubango mwega muno wa uria mukurihana nigetha ndugatuike ni mwagia na ngucanio ta roni ru tuheagwo tubeca tu tuheo twa ngirigaca ni mbeca tuthia ukorio ukuhota kuona cigana mweri tondu nioe mbeca iria kuneri watwara ku mugunda na ndunatwara mugunda mweri ungi wambie kugetha
koguo nĩ ũyũ ũguo agakuria rĩu kando na ũrĩmi rĩ no haka ũndũ karĩa gatũmire makũhĩtũkie nĩ ũtwarire statement ciaku cia M-Pesa cia bengi mona nĩ gũkĩingĩra kĩndũ makũria ũkũhota kuona mbia cigana no kwĩ na ngiri ciao 500 ũmere ũkũhota kũmarĩha ciringi 10,000 o mweri no kĩmera harĩa gĩgakinyĩra harĩa ũgoka kũgethera kati gaku kana twaru twaku kana ngano yaku nĩ ũkamatwarĩra nuthu ya mbeca iria magũkombeire kuo makomoteithĩtie na njĩra nene mũno. Hihi ta tũtarĩria atĩrĩrĩ we wĩ ta mũrĩmi nĩ atĩa kana nĩ kĩoneki kĩrĩkũ wĩna kĩo gĩa gũteithĩrĩria arĩmi arĩa angĩ? Thengiũ mũno nĩ ihinda rĩega mũno rĩu rĩa arĩmi gũkorwo makĩmenya nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũgamĩrĩrwo thĩinĩ wa ofici nyingĩ cia thirikari tondũ na kũhinyĩrĩrĩka kũingĩ kwa arĩmi nĩ gũkorwo marũgamagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa matoĩ thĩna wao. Nĩkĩo nĩ ihinda rĩega rĩrĩ rĩa mũrĩmi o wothe eyumĩrie anyite mũrĩmi ũrĩa ũngĩ mbaru nĩgetha makorwo magĩtũmwo thĩinĩ wa maofici mau ma kaunti. Tau niĩ ndĩna interest na kĩtĩ kĩa MCA thĩinĩ wa wadi ya Mau Narok. Na arĩmi megũkorwo me mbere mũno. Arĩmi megũkorwo me mbere mũno tondũ nĩ njũĩ thĩna wa arĩmi acio na kũrĩa guothe mageraga mathĩna-inĩ maingĩ nĩ njũĩ. Kuona rĩrĩa mawatho marehwo regulation ta icio cirarehwo atĩ twagĩrĩire gũpaki kĩndũ fulani na njĩra ĩno kĩngĩaga mũndũ ũkũrũmĩrĩra ũtarĩ na interest no ũtaramenya nĩkĩ no kĩrĩcoka watho ũcio ũrege kũhingio. Koguo nĩkĩo ndĩraera arĩmi a Mau nĩ ihinda rĩao rĩega rĩa kũnyita ngigĩ wathuku mbaru nĩgetha athiĩ akamatetere na akorwo akĩmenya kĩrĩa arauga tondũ nĩ agerete mau mothe na ndigũgĩtiga kũrĩ mate tondũ ndathurwo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 87 3335 0723 87 3335. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ ndũngiuma gũkũ moko matheri mũgũre ũka oka na gĩkabũ gĩkĩ kĩmiti athiĩ tũmũtuge nakĩo. ĩni Ũhoro wa mũgũre wĩ mwega mũno. Good. Njĩra gũkũ nĩkuo ũrĩmagĩra? Gũkũ nĩkuo niĩ ndirĩmaga no ndĩ mũruti wĩra mĩgũnda-inĩ ĩno. Nice. Ta tũtarĩria atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa ũkoretwo ũkĩrĩma gũkũ rĩ nĩkĩo ũngiuga nĩ ũretĩĩra gũkorwo ũkiuga nĩ njikarĩte gũkũ na nĩ ndeithĩkĩte niĩ ndĩ ta mũruti wa wĩra wa mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũyũ kĩrĩa tũgũkeneire na kĩrĩa tũkeneire mũtongoria witũ mũgũnda ũyũ arĩraitire karati rĩ agatũhe wĩra angorwo nĩ wa kũrutĩra gĩko agacoka hagathecerwo tũkanjia gũkwakonya rĩu nĩko gateithĩtie bamĩrĩ citũ na atumia aya angĩ. Haha hena athuri marakonya na atumia aingĩ ta gũkũ ithuĩ twĩ single. Niĩ ndĩ wa ciana 3 na ndĩhokaga wĩra ũyũ nĩguo tũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwĩte ngigĩ na gũkũ gwĩtagwo Mau mwena wa kũndũ gwĩtwo kaunti ya Naikuru na niĩ ngetwo kĩmiti wa gĩtaũ kuma gũkũ mwena wa Mau tũtikota kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mathaa ĩtĩkĩra njuge Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka reke tuganĩre hamwe twaririe rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ karati is this ones na ciritũhĩte njoke njomore ingĩ igĩrĩ chomoa ici tu karĩ one nĩ ũguo rĩu Aproni, nĩ theru mũno. Nyambe thiĩ ngathambia.